kwandika marua indumire mami ndimurie gitumi kangurugire ndimurie gitumi kanguhatire iria ciana iria ingi ireka mathabu kahora mwarimu niwoka muno. Slow down teacher, you have come too much. Turekera thini ngwite mwarimu natwakinya gwaku engunania ndari ndeto icio nĩ ikwario nĩ athuri atatu kabathie ngarime ndigane nakio kahora mwarimu kahora mwarimu. Slow down teacher, you have come too much. Kigeranio gĩoka unjĩraga atĩ ndigegwĩthikĩra nĩwe mũtemi turagiva yoka niĩ ngarora nakũ mũtemi wa thano ti wa themithũ kahora mwarimu nĩwoka mũno kahora mwarimu. Slow down teacher, you have come too much. Kigeranio kioima museneneko daria salimu nĩona mbemwe munduri na mukaya akinanio ndari na waria matarita gaceru marorio nako kahora mwarimu ikahora gaceru. Slow down teacher, you have come too much. Slow down teacher, you have come too much.